Uhuru no wa Ngai. No Uhuru ni mwamure ni Ngai ta muthamaki. Na niwe wina uthamaki. No Uhuru ni muthamaki munabii. Na korwo amenya kira gi thiini wake. Uhuru kinya muthamaki uri ungigoka no uri ungigoka no uri ungiagoka. Uhuru akorwo ari muoyo agathia kuhoya kirira kuriwe. To mundu ucio ni muthamaki. Na no njaria handu marigo ndirauga atia. Mundu ucio thiini wake kando na guthuro thiini wake kwina mbeu ya uthamaki. Riu thiini wa Uhuru ri kwina kindu kinene ono umuthi uyu andu matire maramenya niki. Nuona ona korwo mamenya mamenye nake Uhuru aikare Ngai-ini ona kiagirwo gutongoria bururi uyu ringi. Ala agirwo gutongoria tondu ona gwicoka ri ni ati uthamaki ni ugacoka kwao. Hari ona ruciaro uthamaki ni ugacoka kwao niguo. Na ni